Nikuri andu maremetwo gwitikira ati nikuri oma wa mahinda na kimera. We have been living in denial. Denial. Kurega. I went into denial. No gaya kejera Bishop Ben. That is the truth of the matter. How no daru tireke ujoke. Na dware atware now. Gemera tere. This is the truth of the matter. There is a season to birth and there is a season of death. Onogo mutole ino wa Cristiano ohana na Jesu ni agaragia gotoruta muno ohoro wa gwetekagira uri agwikaire. Na nikio Jesu ire Baba korwo kwa hoteka jehereria gikombe giki kiaruo gikombe kia maithori no angikorwo niguo wendi waku reke wikike. Why are we falling into depression? Turagia depression niki nikwaga gwetekera na go submit oria season yokehana. Ni Bishop ni drama nyora drive direhitete na gera mwathani no ginya hike 2025 guruta ko muthuri mweri umwe na thiko 30 agikorwo ndari aroneka igera into the truth of the matter. Waga kuigira o maine woria gutarie, you will fall into depression. You will go short of your faith. O kwaja kunyihia wetekio waku na wone maundu tamatekekaga in the realm. That is the truth of the matter. Bishop Urali Oguo Nona Kadeno Nikioka Yamirathi Momuthi Direte Nyoba No Yamenya the truth of the matter. Nidoke kanitha nyine hoe na hove nyume gethe cia kuriha nyumba. The truth of the matter. Na Ngai arora his will. Arora wendi wake na ni eitikirite ria gutari. Amenya reke Ngai wire Bishop online no ngorwo he kaundu ndireka. Ine kuingira taru korwo ni mundu tanetikira ria kuhana angirito rwakirira. Adu maraka gwitikira uma woria kuhana handu hakumira magathie toro kurira. No kinya twetekera the truth of the matter. Uria kuhana muthe areas niguo kuri na gutiracenjia mweshimiwa wacera. This is the truth of the matter. Uria kuri niguo kuhana. Bwana Yesu atukuzwe. Uria kuri niguo kuhana. Na kungitweka niguo kuri ri mundu ndabatie kwaga gwitikira. Witikagira the truth of the matter. Ugacoka ukajia gwetha an exit from the matter. Witikagira ugacoka ukajia gucaria uria ugucomoka. Agagwitikira ukurikwo ni depression ukomearire oragio ni ma situation korwarire muthendemu ni ukunywa muthendemwe. Ni kwaga gwitikira ukrwara nginya ucio reo ero ucio itikira uguo niguo kuri the truth of the matter. No riria ndireciiragia uhoro ucio ri riu Ngai arandonia into deep. Aranjira number 2, there is something we call time. In the truth of the matter, there is something we call time. It is either you adjust with timings or you agree with the timings. Nikuri mahinda. Na maandiko ahede kidira muthomeire maratwira na mahinda
no marathi mundu uria withi umuthi rucio ndagakorwo ethi tondu mahinda ti marugamie mundu rucini utaumona 10 no cia kuhotha ainuka na ciringi 170 mahinda make matinarugama tondu ekuharite no nginya andu meumirerie mamenye mahinda matirarugama mahinda no marathie onie ndethe ihinda riri rucio no nie ngakorwo handu hangi. Time. The truth of the matter is that there is time. Mukire gukwa mwethi na ncara thaa ici turorete thaa 8 mahinda ni marugamite kana no marathi ni kuri ndi gukinya gukie mahinda magwitikirite murata ndugakue ngoro ni wihokete Ngai ona kioneki gia ikara no gigakinyanira murata ndugakue ngoro ni wihokete Ngai ona kioneki gia ikara no gigakinyanira niki gitumaga maundu makinyanire. It is time. Praise the name of the Lord. Masigo maname haginya mayudi. Time. Time is not still. It is moving. No mugekora ugitonyo haria makari mari teraini uguo chef hau agiturugira tondu wendo no waku na muthuri gwithi tukire kuria. Time. Rozo muriganyo mwere kiria itari. With time no geguka. Mwere aria makunyararite ni undu wa time. Kiria matangihota ni kurugamia mahinda. Angikorwo mundu ndangirugamia mahinda menya no urathie. Angikorwo mundu ndangirugamia mahinda menya no urathie. Riu uhoro uria uraguoyohirie maundu-ini macio mothe. The truth of the matter. Adika number 3. Life and death. Wana mundu ucio muriganetie no agakua. The truth of the matter. Mundu ucio muriganetie uria ndithi kana memetio niki no memetio no etekirie mundu no akue ndithi arugo na nuthu ni mukuo ona ni mwe tigaga wana. The truth of the matter. Na Kristiano aige matiendaga koiguo ati muthenya umwe ni ugakua. No muthi ndiraya Ngai he ndumiriri ino njikire ciana ici ciaku guoya wa gugwitigira tondu gikuo ni kiranyihia andu gikuo ni kiraguoyohia andu gikuo ni kiratuma andu mende na metigire Ngai. A Kristiano tangimera ni kuri gikuo matingiririkana. If you don't mention death, people do not fear God. No ginyo sorere andu gikuo fiu makiona na maitho oguo makione metekie ni magakua. Ani kiona mathiko-ini andu othe makoragwo me humble. Andu othe mathiko-ini makoragwo me humble kuma muhunjia ginya muguruki othe makoragwo me humble. Na no oma uri oriho mundu wothe wanathie mocari kuona mwiri akinya hau kwirora mwiri uguo ndonaga keiba giki ambaga kuona korwo niwe wi. The truth of the matter, death is coming. Ekuona giroka ngora mwakira ni mugakua bio wega oguo ku
ukue ndungihihia ndungiumagara ndungitia nduri ndungirega muthuri ucio etia nake urarumira atumia guku cha kuangalia bwana yangu nasikia wewe ugakua woyo utonyo friji aria mana thikeiyo ihigura guku ligana ura wi muraihu utonyo hau no hingirwo muthuri ainuke arie arare atinde thiko ithatu wekei omete kaihiga na ndangioka gukurora ndangenda horo waku na ndangikuraria muthenya ucio ni uroka the truth of the matter. Bwana Yesu atukuzwe. Ndungiteka ndunginyagunyia niguo wimire andu thayo guko niguo tindikire aria angi niguo hamira indo ciene niguo weire mbeca cia andu aria angi niguo wekire maundu maria mangi. The truth of the matter gikuo nigigakurugamia waganu ucio. Death and wealth gikuo no tonga. Bwana Yesu atukuzwe. Ni kuri kindu gikarugamia uria wekaga either ni wekaga wega kana ni wekaga uru. The fact and the truth of the matter, something is coming that will stop you. Death gikuo ni gikagiria kuheana mutu gikuo gikagiria kuheana mutu ni uguo riu beni kinyia gikuo ni gakugiria kunjambia we gakwira riu uhoro ucio ni ukinye. Now the question is, haria tugekererwo gikomo haria tugekererwo full stop ni gikuo ri, what next? Ni thiko ici ndiramakio ni radireka ndiramakio ni what next. Mahinda rira magakinya ndikahota gwetwira cira ndikahota kwirira ringi ndikahota kuhunjia ringi ndigokira nyine ringi ona ndanayo microphone ni kagwa muthenya uria mukanyonaga nginya njaga yakwa na ndimenye muthenya ucio ni uroka. A time is coming. Aria manacemania na gikuo kia mundu close, they know the reality of death, and this is the truth of the matter. The only way to prune the Christianity ego, it is to remind ourselves that death is coming. We have concentrated so much in gathering wealth than gathering eternity. Maisha maitu mothe tumaroretie o kugacira-ini kwa mwiri, o kugacira-ini gwa gwetha, o kugacira-ini kwa maundu, na nikio urona andu ona ungimuoya 500 muteithie mwanake tocio ndangikunengera tondu akiri ciothe ire kurigiceria utonga ucio ni ukerwo ni gikuo riganirwo niguo.